Rita rĩa mbere gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũgayũkana nĩ amu nĩ kĩagayũkanĩte mwerekera-inĩ wa hĩndĩ ya wĩyathi, no gĩgĩcoka hamwe Kenya yagĩa na wĩyathi gĩkĩwagayũkana hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo ya kũhũranĩra wĩyathi wa kerĩ, na no gĩatũkanire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2002. Tusisahau kuna wakati tulikuwa nje ya serikali kwa miaka ngapi? 24 24 years tukiwa opposition. Biashara zetu zikaporomoka, majani chai ikaisha, kahawa ikamalizwa. Njatũkano cia kĩrĩma hĩndĩ ĩyo ciakoragwo irĩ cia mĩahũ ĩtakĩrĩte ĩrĩ, no njatũkano ya ihinda rĩrĩ mwaka ũmwe tu mbere ya gĩthurano kĩnene kũrĩ na mĩahũ ĩna gũkinyĩria rĩu ya atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Mwahũ ũrĩa ũcemanĩtie mwena wa Meru ũroneka kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee, na mwerekera ũrĩa akaheana kũrĩ aikari aikia a kura makĩria ma milioni 8 arĩa megiritanagia na gĩtarũ kĩu kĩa Mount Kenya. Nani anasema Kabogo hawezi? Wangapi wanafikiria mimi naweza? Nikole suma ithege daga suma ijeike. Na mimi ni hiyo chuma. Togotomao. Waziri Munya, na mimi nakuhakikishia tutaendelea pamoja, na mimi nakuhakikishia hata hiyo njia ingine unaenda tutaenda na wewe kama vile watu wamesema. Mimi nimengangana na wanaume kule Kirinyaga. Niliangusha 7 wanaume 7 katika hii kiti ya gavana. Kwa hivyo hata mimi nikisema ni kungangana tutangangana, si ndio? Na tuko na kura milioni 9 na uchumi yetu ndio kubwa zaidi katika Kenya hii. Kwa hivyo kama uko na haja na sisi, wewe kuja pole pole, na wazee na akina mama viongozi wa kuongea nao mareha. No ona magicemanagia mwena wa Meru, mwahũ ũngĩ ũroneka gũtongorio nĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi na speaker wa bunge Justin Muturi ũroneka kũrũmĩrĩra njĩra yao mwanya. Na mikutano hiyo yote ukifuata vizuri ni mikutano ya kujaribu kuonyesha kwamba uamuzi wa Honorable Muturi Mheshimiwa Muturi si uamuzi ambao unapelekana na hao watu wengine. Mwahũ ũngĩ nĩ wa atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maranyita mbaru mũnini wa President William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA arĩa maugaga nĩ maingatirwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na uguo magĩthiĩ UDA arĩa manyitaga Ruto ũgeni rĩrĩa rĩothe acera handũ hothe Mount Kenya. Lazima tusimame kwa sababu tumenyamaza tugetekiria andũ magoka nginya gũtubanga gwitũ mũciĩ. Nĩ matharo marĩkũ macio? Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nake akoretwo ahũrĩte kambĩ gĩtarũ-inĩ o gĩkĩ kĩa Mount Kenya, akĩambĩrĩria mwena wa Murang'a kaunti-inĩ ya Nyeri na rĩu arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ona kũrĩ na atongoria kĩheri a Mount Kenya maramũnyita mbaru. Gũtirĩ gĩtarũ kĩngĩ Kenya kĩrĩ ũingĩ wa kura gĩgakĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na kuona ũteti hamwe na ũtongoria wa Kenya kaingĩ ũterebagwo nĩ ũingĩ wa kura wa gĩtarũ kĩna. Njatũkano iria irĩ kuo Mount Kenya ihana gũtiga gĩtarũ kĩu kĩrĩa kĩũĩkaine na ũrũmwe hĩndĩ ya kura kĩhurunjũkĩte na gĩtekũririkana hinya wakĩo wa ũingĩ wa kura. Mimi nashangazwa na wagonwa wetu. Nyinyi mmepata kiti ya president miaka mingi. Nyinyi mnakuwa president. Sasa hivi mko na kiti ya president, hata hiyo kiti ya president amuipatie heshima. Mnatakaje? Mkicheza mtakaa over 100 years out of government. Chezeni vile mnacheza. Hakuna siku ile mto kubwa inawekanga maji kwa mito midogo. Ile mito kubwa inawekewa maji na mito midogo. Inatoaigwana. Nere rowero wa thiriba ruitagirira gatamayo. Tondu nyumbani ni cira yake.
kwa sababu if we don't sit down and come up with the agenda for our region, we will be wasted and will be forgotten for the next 50 years. Na afadhali tuambie ukweli. Tikabati kamata viongo. Sasa nyinyi mumeanza kuonyesha Mungu tumbo. Wameanza kuonyesha Mungu nini? Mumeanza kuonyesha Mungu tumbo. Na mkionyesha Mungu tumbo ni miaka over 100 years mpate hiyo kiti tena. Chezeni tu, tunawaangalia. You are our neighbors, we are looking at you. Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.